wali gucina ni tondu Ngai uyu uratungatagira ndaritayaga muoya njoke nguririkanie ungigetwo ni mutungatiri muna uthie gwake ukahunjie kana uheane giathi ndukana mwire ni uraritaire tondu waritaya haha na wahoerwo ndũgatungatĩre nĩ wĩra wao mũthenya wa gũka gũkũ Ndumberi kuma kũrĩa Gĩthũngũri waritaya. Ngai amũrathime no mũkĩrore mĩaka 25 ũrĩa mwarĩ na harĩa Ngai amũkinyia mwĩtĩkĩre gũtũũrĩra Ngai mũno kwĩ mbere. Ithuĩ twatigwo wĩra-inĩ mũnjũ-inĩ acio angĩ retired gũtũhoera nĩgetha na ithuĩ tũkarĩkia na tũkarĩkia wega. Tokũrĩkia tũkarĩkia wega. May God bless you all. Thank you. Makofi mazuri ya mama akiketi, makofi mazuri umemwangalia na hiyo wegagi na ikarezi dika na wana page na bandani ndirendete gukua goro no agikoro ni muthikabu witũ Charles no ni mutungatĩri Kĩnyanjui mũndũ tũrarĩ hakuhĩ gũkua ngoro twĩna His Excellency the Governor. Mũndũ tũrarĩ hakuhĩ gũkua ngoro huru rĩu tũtigũkua ngoro. Rekei tũhũrĩre His Excellency the Governor agĩũka nĩgetha tũhũrĩre wega nginyagia tũhũrĩre wega. Karibu sana Your Excellency. Thank you very much. Thank you mwana Bishop witu retired Bishop murata witu muno makiria na hamwe na atungatĩri arĩa angĩ othe tũrĩ nao Provost witu na mũtumia waku hamwe na the entire team tutongoretio mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ mũtungatĩri witu mũtungatĩri kĩongo Mama Bishop asante pia na tumia othe a clergy tungatĩri arĩa angĩ othe mokĩte gũcera mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria igũrũ rĩa acio othe mũthenya wa ũmũthĩ na wa mũrata witũ wa mĩaka mĩingĩ ũtũtungatĩte mũno makĩria witũ John Kĩnyanjui na nĩtũrakena ithuothe nĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nawe mwena mũtumia waku na family yaku yothe hamwe na arĩa othe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ atongoria othe tũrerirwo tũka kanitha ithuĩ ateti atĩ tũtihetwo rũtha rwa kuga Bwana asifiwe atĩ tũtigacoke kũgeithia andũ tũkiugaga God is good. Rĩu ndĩroria kanitha matanambia kuga God is good mathurwo itĩ mariugaga atĩa no githĩ mũtikũhe rũtha ndĩmũgeithie njuge God is good na Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tugithini na githisha wedu wa Mwathani. Asanteni sana. Thengio muno wa mbere mũbisho witũ nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩrĩa rĩothe ũkoretwo ũgĩtũtungata gũkũ no ritaĩte kuma thabarĩ yothe umĩte kuma Malindi nĩgetha ũke tũnyitanĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa mũrata witũ mũtungatĩri Kĩnyanjui. Tucokie ngatho mũno makĩria ningĩ nĩ ũndũ wa hau mbere mũikarĩte nao othe matigire magongona makanitha-inĩ mao atumia atungatĩri na mũno makĩria mũtumia wa Bishop witũ na Provost ona inyuĩ gũtiga maũndũ maingĩ. Nĩ ngũcokia ngatho mũno mũtungatĩri nĩ ndakena nĩ kuona history yaku harĩa na wĩra ũrĩa mũnene mũno ũrutĩte thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican na ndĩ Mũanglican nĩkĩo njugire maingĩ thĩinĩ wa kaunti. Nĩ ngũka nĩgetha tũnyitanĩre tũgĩkũ usher in kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩega kĩa andũ arĩa mahaicĩtio ngathĩ ya gũtuĩka elders a wisdom
thĩinĩ wa mbunge ya Senate na nĩ ngũcokeria ngatho mũno rĩrĩa mwathurire ngĩtuĩka senator wa Kiambu mwaka wa 2013 ndathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate kwĩ mbunge ĩrĩa ĩngĩ nina nini rĩu twĩ kũu twathiĩ ĩyo twamĩtaga lower house rĩu andũ arĩa marĩ lower house MPs rĩu nao maigaga atĩ kanyũmba kau getagwo Senate kau nĩ kanyũmba gatũthee tondũ nĩ mũĩ ndathiĩ kũu twaikaranagia na andũ metagwo Amos Wako agĩkoretwo aritaya kuma Attorney General, twaikaranagia na andũ metagwo James Orengo, Wetangula marĩ o nyũmba ĩyo, Halwale twarĩ nao nyũmba ĩyo, angĩ aingĩ tũmakĩonekaga marĩ andũ marĩangĩte gacumbĩ nyũmba ya tũthee, na ithuĩ nĩgetha tũmakirie tũkamĩra nao ĩno nĩyo ĩtagwo upper house, na upper house rĩtwa Senate riumĩte rĩtwa rĩa Kĩngiriki Senate riugaga a senior. Rĩu koguo rĩu nawe mũtungatĩri rĩu waingĩra nyũmba ya seniors na nĩkĩo kuona mũbishopu witũ aikarĩte harĩa wega, ona andũ arĩa angĩ makĩrũgama ndararũgama seniors to nginyagia meke atĩa, to nginyagia marũgame, gĩtĩo kĩao nĩ kĩiganĩte gũkorwo atĩ ona aikarĩte thĩ nĩ aramenyekana nĩ ararũmĩrĩra mũtarata. Rĩu koguo rĩu ũrĩthiaga kũndũ ũguo wa advice haha nĩ mama bishop, wathiĩ ona wetwo ũkahunjie handũ ona kwĩrwo kũrũgama ũgaikara thĩ, no gũkamenyekana experience yaku na maũndũ marĩa mothe wĩkĩte mega maingĩ nĩmo maratũma atĩ ona ũngĩrũgama kana wĩikare you are still respected for the work that you have done. Rĩu Bishop witũ to ndikondaga kwaria mũno na no akĩona provost arũgama hamwe na mũtungatĩri kĩongo nĩ ma introduce team yao. Rĩu mũhe rũtha tondũ nake governor nĩ arĩ team yake ya kanitha wake governor kũrĩa nja ingĩenda kũ-introduce. Wa mbere twĩ na MCA witũ wa gũkũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ a gũkũ Nduberi wĩtagwo Cogi wa Nyokabi, na nĩ wega agĩũke haha nĩgetha oe guoko na igũrũ. Cogi wa Nyokabi ũkorũgame haha, ndiũĩ kana andũ aya nĩ merĩga kũigua ũkĩaria arĩria haha uge o magũtha kana hoya rotha Todo ageni nitagwo David Cogi wa Nyokabi na gavana Kristo na Ngai nĩ mũhonokia ngoro yakwa, na niĩ ndarĩ o haha Sunday na tũkĩrĩkanĩra na andũ aya na tũgĩthoma wega, koguo tũtiũranĩtwo nao mũno. Tũkĩte o kũrehe ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ mũtungatĩri witũ akĩritaya nĩ tondũ nĩ wĩra mwega akoretwo akĩmwĩra atĩ oguo gavana auga nĩ ngathĩ ya haitio rĩu ya gũtuĩka mũtaarani, na nĩguo twabatara nĩ ũndũ tũkamũkora na agatũtara na njĩra njega. Gavana, kaũndũ kamwe tu kwenda gũkũhoya, nĩ tũĩ nĩ wĩrĩga gũkũ rĩrĩa warĩ Senate na andũ aya rĩrĩa tuokire tũgĩkorwo twĩ hamwe. Ngĩingĩra kanitha ũyũ nĩguo kanitha wakwa ndĩ gũkũ Nduberi wa ICK, njĩragwo atĩ nĩ warĩ gũkũ na ũkĩĩranĩra itangi, na itangi rĩu rĩtigana gũkinya. Rĩu gavana, handũ ha kũneana itangi nĩ ũkuona harĩa nja nĩ tũrenda gwĩkĩra cabros, ũngĩtũteithia no tũhote gwĩkĩra tũkabro harĩa kuma bara-inĩ tũke nginya kanitha-inĩ. Wakerĩ, gavana wa mũico, nĩ ndĩrakũhete ũhoro wa bara ĩno ĩ haha kuma haha cukuru-inĩ yekĩrirwo rami mita 100. Na rĩu no ngũhoe ũngĩtũrĩkĩria kuma haha ĩgere Kabaya ũguo yumĩre Mũhathi, rĩu ndĩrĩhoya ũguo nĩ tũrakũhoya macio manini wĩtĩkĩre
na niguo tuhote gugitungata andu aya na njira waba murathime na mwike wega. Aya kuria thiini wa bunge ya Ateti mwena wa county assembly ni kuri provost etagwo majority leader ucio nowe ungiuka tu agwete aria angi nigetha acio angi othe matikwaria uka mundu gwetwo muceke ugwete aria angi marugamite hau moke haha kugwetwo wagwetwo karugama ni muceke nigetha tuthare mathaa igongona rithie na mbere. Asante. Nyue MCAs aria mukireho magwetwo ya stand up and wave. Thank you, Your Excellency. All the protocols observed. Toba mahinda madani ya osho. Kaini mwega. Edia yugotu. Mwego jeta wa musheke. No dideta musheke mutu kutodu kaini ya wakamwele kamata. Mheshimiwa Wanyutu. Mheshimiwa Wanyutu wako mako madai. Tumuhurire makofi. Na Mheshimiwa Mose. Mheshimiwa Mose ni wako makuria. Kitapoko ni tumuhurire makofi. Na Mheshimiwa witwa Muhija na kene arario ni agotigari twari Tumali asante. Tuko na Mheshimiwa Mamayo. Mheshimiwa Mamayo ndiko kwa kakete na makofi. Tuna mjunge ulia o deputy za hili itali hakuhe eta Mheshimiwa Koina ni kiko na Mheshimiwa kweko nda tonenjoe tuna Mheshimiwa Kimura Murai ile ikarete kama Mheshimiwa kwa smart tumoja makofi tuko na Mheshimiwa Brian Sinesimiu yule huyo tupige makofi na kumaka hawa ndani. Tuko pia na Mheshimiwa Winnie ule nake atwale hiyo kumaka ya maine tumoja makofi. Tuko na Mheshimiwa Ruth Waithera kumaka ya ndio tumoja makofi. Tuko na Mheshimiwa Wairiku pale nyuma tukile tuwatukana na niwe na tumeona makofi mheshimiwa ni madira na nitheke mwana Mheshimiwa Governor. But allow me only to say one thing. Ati Mheshimiwa mundu mutugateri wito John ni retire na nigucokeria kiama gothe gia kanitha tondu matinetikira Mheshimiwa John kumutigithĩria wĩra wa tagani ona mwena urutha wothe rwa katiba ya kanitha ni muretekirie Mheshimiwa mutungatiri arikie wĩra wake nginya yake atia alitae huyu muhurira imakofi na nukorwo na maundu maingi mageria makugeria kurina njata ya aria angi na mundu gwitungana na witu wa matangi na nigwenda gukina githio kinene muno njokeria Mheshimiwa MCAs for the intercity tondu kiroto giake na kioneki giake na wira uria muritu ararutira andu a prayer center agikora mutumia ku etumutanĩtie akihoera gavana wa matangi akiuga ri othe menda kumunina mari otuma na koguo tungiaga kwira andu aya itu horo wa ma ona mathie kuhoya gutiri hindi makamenya makuhoera ki dago gutondu kwina mubango wiku waria mari kuo aria macorete uhoro wa kuingata gavana through the county assembly nimakauga atiri mare mirono kumujata through the county assembly atirenda kugerera other institutions the EACC the DCI marehe o maundu maria marirehe atigetha gavana wa matangi ndakanarikio wira uria agiri gukurikiria ndwa Kiambu dago go passionately genda kumutuma wira ati andu acio othe mari mucoro-ini na no macokete mucoro-ini Ngai aromoni anduma Ngai maroaga njira marotoma na mibango yothe yao iri utharara Ngai wa muona kimurathime na mwike wega. Asante sana. Maundu mathani mathiu mureke njuge maundu meri tu mabere nyambie na uhoro cio twaheo ni Cogi. Thank you Mheshimiwa Cogi no gikihoya kindu gakiamba ukamba ukagathiriria maria mega kana tiguo na ningwenda kwanza hoe Bishop Rutha ureke mutungatiri wa ngemi maita maingi ndimwitage ngithie handu tugathie nake nigetha ona ngikorwo kigero no ngemi kana tiguo no wira mwega ndwenda gutinda ukigurwo ngemi tiga wa ngemi ariugagira wa matangi nigetha
ngoro igakena no wira mwega ni mwega kana tigwa andu aitu no cio niguo wira uria ithuĩ turenda kuruta koguo mheshimiwa Shogi asanti mutungati witu kiongo uikie maitho urore haria itengirire arehetwo no matangirigirwo nigetha Shogi unio haria riri tonda arehire no ringi konire athire wira ungi tonde sure ni twarehire ningurehe ringi nigetha makome meri na in place of that also adogo ko dubeli ni muririkanaga ndi wanyu ni ndi mwiraga uguo ni mwende wa itura